Uri alikuwa anakibiswa na Mike Sonko. Ndironire. Yes. Handu arakinyira riu isaba muiretu ri. Arauga mwana witu ri bamutuire ki darama. And you know it is not a very nice thing. It's not. And you know that gentleman needed to ask himself. Okay, we don't have the two sides of the story. Yes, we only know what we have seen. No, and largely we think it should be a family issue. That's a family issue. But they brought it to the limelight. Kuragituika riu tutigiko tubanga maundu mothe ucoke tuhurire ki tuhurire mwana. Yes, riu gwĩcia nĩ harakiire ndũgamano ĩyo hararĩ na ndũgamano. Ndona ta handũ arambire ahutio kidogo na mũtumia no ararũgama nake nĩ arauga ndũkahutie mũthuri wakwa tiganai na mũthuri wakwa mũthee wakwa tiganai nake no ararũgama nake in the hope that he, you know, things will be better. No awari nake ndaraheka ũhoro ona tiga nĩ hanini onake. Yes, ona gucia tiga nĩgũkorwo bindio-inĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ ũngĩracacire mũno mũno makĩria. You see, tona ithuĩ tũkĩrĩ na atimia rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũtĩĩa mũtumia ũcio ahikia na kuririkana atĩ nĩ arĩ andũ wao. Yes. Mũtanamenyana no ũtanamũregwa. Yes. Arĩ ona kwao na andũ wao. Mwamenyana ena magego kĩ mothe ratetu. Ũrĩa gũkĩragwo. Koguo kũmũtua ndĩrĩ na ndarama rĩ is not a solution. Tondũ nĩ gũkĩrĩ systems cia gũsolve kĩ mathĩna. Ukisikana mtu hivyo it is supposed to be mutual. Kuelewana naye mweke naye siba, and it's both ways. Na ikishindikana there are diplomatic ways. There is always an no Brexit. Yes. There is an exit formula. I want to Britain no the Brexit meheria ke nĩ meheria mũngano-inĩ wa mabũrũri ma European. There are always procedures. And we Dr. J nauga kũngĩkorwo thĩna ũcio nĩ mwaremwo kũiguana na kũhota kwaria na kwaranĩria gatonye andũ acio nĩ mambe ma separate temporarily. Yes, no kaigua ena ke ena words of wisdom. Yes, ina na kĩrĩu mũndũ nake akĩgũra na rĩu atumia nĩ matigire kũhũrwo. Bara ndĩrĩ yacobu mũndũ watigire ũhoro ũcio maũndũ ma bara arĩ asana nayo. Tena siku hizi unapiga nani ona nyĩmbo imwe cia tene ũgĩciria he ũmũthĩ they can't apply atĩ niĩ ndingĩnanda maũndũ ũmũthĩ matarĩ applicable. Yes, atĩ baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ. Times have changed and people have changed. People are more enlightened. Yes. Na wagũra na kũndũ ũrarorwo wega na ũhorere. I'm not judging. I'm just saying not many of us have had that advantage. Yes. Aigaitũ rĩ andũ ja man say mũno andandũre wega tũtigĩte advantage ĩyo ya gũkora kũndũ ũrathiĩ ũkaiyũkio no gabangwo. Yes. No kaigwo mũcuri kambo kagũthoka nĩ njirobũ thiũrũrũkage nako ũkerwo our son ũkerwo rĩu mũriũ rĩ tondũ mwanyitana na ũyũ rĩ waire mari he andũ tũtekwenda hacoke thĩ mwana ũhe ũndũ tũrere harĩ ũndũ tũrerete gũkũ harĩ ũndũ twĩkaga maũndũ gũkũ. Yes. Na mĩthiĩrĩra tũthiaga nayo nĩguo koguo nĩ ngwamba gũkũria ha magũrũ mana ũtwaraga ĩrĩkũ no akaumba tũgũcenjia kidogo tareke ndagĩka ĩmwe Njoroge. Yes sir. Fondire njeria nĩroneirwo wĩra acerĩ o yandi ũka nayo ũnengere gatubu ũyũ ũrahikia wa irĩma
Yoko mune massive yes. And please be quick. Be quick so the roshone rato asia na thukuru. Yes, uga wetagwo. Ogatubu. You have a valid driver's license? Yes. Good. Urethiaga neyo. And othoko magako. They all go for now. Did have they nyitireire. Just a minute. Washira. Yes sir. Washira. Yes sir. Nimroni store manager wa inareria ito. We are still in the process. I have someone. Just come and adeka Gatufu, what's your first name? Geoffrey Gatufu. Oyo rahi waire ma. No, his family. Yeah, don't feel the position with anyone else, eh? You will learn on the job. You are the one acting, eh? Yes. He will learn on the job. All right. You train him. Okay. He'll be there. Yes, that's what the crew. He'll come by there. 3 hours a day, but I think the month he'll be gotten the ropes. Yes. He's a very classy gentleman. No disadvantages here and there. As you're better. Wana habo ne matokaya lifestyle na wira waso korio ashedi ko maikaraka ko asho mali rogongo rogongo is where in particular Gishagi Gishagi where like Doria I want very specific answers so I'm sure at one point that's why this cultural festivals maikaranyo behana tia sorry, makoko do itago wetimo thaya. What is the structure of your home? Like, is it a bungalow mansionette? Well, like tuge ni magere tima ko ya ko thithatu ko gekarikio na maturamu. Just a bit. Washira, did the furniture containers from China come? Abuto muhedere witu tukagira wate ya. The Muhindi guys call him Mehul. Niagoka roshio Maria Nagatuvu atwaro ko uganeko. Wetimo thaya. Wetima they have half a house. They have a house. So you see what you do about the other half, eh? He's our son now. That's what he told me. It's half. He said it's how many courses? That's pretty much half, yes. They will not be happy. They can't. They will deal with you. From giving you the other half. Family. Yeah. They want you to bring you near their level. Momo shoke mahore muiretu. Nimekuirehe. Ai we kwani mokorogamana. Saiko mira 52.